Bunge ya kaunti ya Kiambu nĩtĩrĩtie mĩhang'o kana mĩtaratara ya kũhagũra gavana wa Ferdinand Waititu oro ũndũ ũmwe na mũnyinyi wake James NYORO gũkĩrĩkana atĩ MCAs matinahũthĩra makinya mega ma kĩwatho. Na rĩu ũmũthĩ nĩtũnyitanĩire na speaker wa bunge mashinani na nĩgũkora gĩtũcokeria kĩũria gĩatĩrĩrĩ. Hihi rĩ nĩũrona ta MCAs marahũthĩrĩte makinya mega ma kĩwatho nĩguo kũhagũra gavana na mũnyinyi wake? Makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mĩhang'o ya kũhagũra gavana kana deputy governor mendekithĩrĩria marĩa maigĩtwo nĩ MCA matiganĩte thĩinĩ wa bunge ya Kiambu matirarũmĩrĩirwo kũringana ũrĩa kwagĩrĩire. He maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo meigĩrĩtwo mĩtaratara-inĩ. Ũndũ wa mbere no mũhaka governor kana deputy governor arĩa marahagũrwo kana maretera kũhagũrwo no mũhaka makorwo mahetwo notice of motion na no mũhaka makorwo mahetwo merĩtwo itũmi iria ciratũma mahagũrwo. Kĩu nĩ kĩa mbere na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo thikũ ithatũ gĩikaro kĩu gĩtanekĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ itũmi iria iratũma mahagũrwo no mũhaka aikari kana voters a kaunti ĩyo tarĩu kaunti ĩno ya Kiambu no mũhaka morio kũgerera kĩndũ gĩtagwo public participation tondũ nĩo mathurire mũndũ ũcio kura ciao nĩcio citũmĩte makorwo me magavana kana me deputy governor no mũhaka morio kana itũmi icio nĩ njagĩrĩru cia gavana gũkorwo akĩhagũrwo. Kwoguo nĩkĩo mĩhang'o ya ũmũthĩ ya kũhagũra deputy governor kana ya kũhagũra governor nĩkĩo ĩrũgamire nginya maũndũ mau mothe makorwo maigĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tukiranĩria na speaker wa bunge ĩno nĩwe Stephen Ndisho agatũmenyithia atĩ gavana Waititu o ũndũ ũmwe na NYORO nĩmandĩkĩirwo marũa ma kũmamenyithia atĩ nĩmabatie kũhagũrwo. Na ũguo haha ndĩ na ũmwe wa gĩkundi kĩa okwa Kiambu ũrĩa ũrarogotaga irore kana ũmwe wa arĩa marogotaga irore cia kũhagũra Waititu. Na ndĩrenda ngũria atĩrĩrĩ, hihi nĩũrona ta irore cianyu cigũkorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ? Thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ irore nĩ tuoire irore nyingĩ mũno Kiambu yothe na wananchi nĩ matũire irore makĩenda gavana Waititu atuĩke wa kũhagũrwo tondũ nĩ monete ndaraserve Kiambu ũrĩa kwagĩrĩire. No irore ici citũ kũringana na ũrĩa watho ũraiga nĩ kũronekana ta citekũhũthĩka tondũ watho ũrauga atĩrĩrĩ kũringana na motion ĩrĩa MCA matĩmbũrire kũrĩa county assembly no mwaka MCA macoke kwĩ wananchi meke public participation macoke mo irore kuma kũrĩ wananchi o enyewe. MCA magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na irore 500 kũringana na kĩwatho nĩgetha motion ĩyo ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. Kũu irore iria tuoire nĩ cirahana ta citekũhũthĩka nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ũhana. No ithuĩ nĩ tũraiga atĩ twĩ okwa Kiambu atĩ MCA maga kũhagũra Waititu ũrĩa wananchi marenda ithuĩ tũgũtake step ĩyo wengĩ ya kuoya irore citũ tondũ tũkĩrĩ oro nacio na tũgũtwarĩra president witũ atuĩke wa kũhagũra kana kũdissolve county government ya Kiambu yothe. Ũguo nĩguo gũikaire gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa megũthiĩ na mbere na kũhanĩka nĩamu kũronekana atĩ ũtongoria wa kaunti ya Kiambu nĩ ta ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Na handũ-inĩ Hanzata TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.